Theophilus TV, Murata wa Ngai. Archbishop John Mena Bishop Rachel Wakuria akanitha mutheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handu hothe thĩ ya Roma nĩ marakuria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa monthly prayers tarĩki 6 mweri wa kenda. Kareke ciana citũ ihoe Ngai tũtarĩ twahoya, ndũkareke rũciaro rwitũ rũinamĩrĩre Ngai tũtarĩ twainamĩrĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Ũrekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũtharĩ ũgwati-inĩ ũyũ. Agũthathaia mũno kĩgongona kĩama, agũthathaia mũno mũthamaki ũrĩ tha, agũthathaia mũno Ngai mwene hinya wothe, agũthathaia mũno Roho Mũtheru, agũthathaia rĩũrĩro ritũ. We mũnyiti ũgeni nĩ amu mahoya nĩmo njĩra ĩrĩa nene kuona Ngai akĩruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũũraga muoyo na mbararia ya uge waku, wawaririe mĩaka mĩingĩ ũtũirie ũrĩ muoyo, wario nĩ muoyo, ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndigithũkania na andũ a mĩnua ĩrĩ, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũũgĩ na wara ta wa Delaila. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya Ngai. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante, sema asante, Kumugosha na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo gĩtheru kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye, arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ, arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ matikoimĩre mathiĩ magĩre nguo ciao iria matigĩte. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku. Ona twakorwo tũkũrĩire mehia-inĩ, ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu-inĩ. Nĩ tarĩki 3 mweri wa kenda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Niundo wa wira waku uria fafa waheire rurengo rutagi ni wega ndoiga fafa ni wega ndoiga fafa ni wega wanduire muguthairi utuko na muthenya ndoiga fafa ni wega ndoiga fafa ni wega wanduire muguthairi utuko na muthenya ndoiga fafa ni wega ndoiga fafa ni wega wanduire muguthairi utuko na muthenya ndoiga fafa ni wega ndoiga fafa ni wega wanduire muguthairi utuko na muthenya ndoiga fafa ni wega ndoiga fafa ni wega wanduire muguthairi utuko na muthenya ndoiga fafa ni wega ndoiga fafa ni wega wanduire muguthairi utuko na muthenya ndoiga fafa ni wega ndoiga fafa ni wega wanduire muguthairi utuko na muthenya ndoiga fafa ni wega ndoiga fafa ni wega wanduire muguthairi utuko na muthenya. Murori wa Theophilus TV ngakunyita ugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riakwa ni Karanja wa Mwaura na mathaini maya ni ndagiuka nigetha tukorwo tukinyitania thiini wa tabarira ya Ndiaini Ndiku na ndina witikia ati Ngai ni eguturathima twi hamwe twi haha tukorwo tugithathaiya twi haha tukorwo tugithaithana twi haha tukorwo tugikaira ritwa ria Jehova na ni tondu ni Ngai wiguaga ni ekuigua na ni egucokia we uranjindira mwena ucio wa Facebook uria kwa Theophilus TV online Facebook na mwena uria wa YouTube ngakunyita ugeni na njira nene muno na ya mwanya muno makiria na ngakwira karibu sana wigue wi haria hagirire tugithathaiya Ngai ona tukimugoca ona tukimuhoya ona tukimwita tondu ni iguaga ni Ngai mwega na ni Ngai watha na nikio mathaa maya Ngai aheana na nigetha tuke tuthathaiye Ngai tuhoe tumuthaithe na tumwite ni tondu ni Ngai wiguaga tathikiriria ngwire kindu giothe kiega ni kiri thogora kindu giothe Ngai eri bata nakio ni kiri ruo no ihinda riria ria Ngai ria kinya nigetha kiambarario gutiri nganja gutiri undu ta nganja Ngai niwo kiambararagia
tuthi na mbere na kunyitanira. Wingira mwena ule wa Facebook, tiga comment yako hau, tiga ithaithana rĩaku hau mwena ule wa Facebook, mwena ule wa YouTube, na nĩnjũĩ maũndũ mothe nĩmegũkorwo makĩrĩ mathaka. Ngai atũtongorie, reke tũhoe. Ngai nĩtwagũtĩa na twagũthathaia nĩ tondũ we wĩ mwega. Tha ciaku nĩ nyingĩ kwĩ marakara, nĩkĩo twagũtĩa na twakũnenehia. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, nĩkĩo nĩtwakwĩnyihĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mathaa-inĩ maya Ngai watũhe nĩgetha tũgũthathaie na tũgũteithie. Tũinamia mothiũ maitũ niĩ hamwe na ndungata ici kwĩroreire aya Mwathani marakũrũmĩrĩra kũgerera nenda-inĩ nĩgetha makũmenya na magũtaũkwo. Nĩkĩo twenyihia mũno, na nĩ ndenyihia ngĩgũkaĩra Mwathani ũtũhe ihinda rĩega. Thengio nĩ tondũ wa arĩa me kamera-inĩ, thengio nĩ tondũ wa arĩa me production. Ngai ndamaneana na kũrĩ we, ũromatuga na ũromeka wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũmĩra ta kĩga gĩaku kĩa wĩra, ndũmĩra ta coro Mwathani huha thĩinĩ wakwa. Aria na kanua gakwa, aria na mũgambo wakwa, reke rũrĩmĩ rwakwa Ngai rũrekererie ciugo kũrĩ andũ aya maranjĩndorera, na nĩgetha Mwathani Roho waku mũtheru amateithie, akĩndeithia, amateithie, akĩmakinyĩra Mwathani anginyĩre onani, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Thaburi 34 kamũhari kemwe tũgũthoma tũikũrũkie hau kĩanda, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Atĩ nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Jehova nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagĩra. Arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Ikĩgocei Jehova, mũmũnenehie mwĩ hamwe naniĩ. Tũtũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ andũ ũndũ ũmwe. Ndarongoririe Jehova nake akĩnyamũkĩria, agĩkĩndeithia harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Andũ aya rĩ nĩ mamũrorereirie makĩarĩrwo nĩ ũtheri, na mothiũ mao matirĩ hingo makahumbwo nĩ thoni. Mũthĩnĩki ũyũ akaire, nake Jehova akĩmũigua, akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake yothe. Arĩa etigĩri Jehova rĩ, mũraika wake nĩamakagĩrĩra iraro ciake hĩrĩri, agakĩmatharaga ũgwati-inĩ. Iyo nĩ Thaburi 34, na ngwenda tũgĩthaitha tu Ngai mathaa-inĩ maya. Verse 4 rauga ndarongoririe Jehova nake akĩnyamũkĩra, agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa makĩnjiguithĩtie guoya. Tũgĩthaitha Ngai nĩ ngwenda tu wĩtĩkĩre Jehova kweheririe maũndũ marĩa mothe mangĩgwĩkĩra guoya, maũndũ marĩa mothe mangĩkũnina hinya, maũndũ marĩa mangĩkũnina ngoro yaku ya gĩthayũ. Ngai akũhe kĩhurũko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtũhi, nĩ Ngai watha, Ngai ũtũũraga tene na tene. Nĩ twagũthathaia we tũrongoririe, we tũkũrongoria, we tũgũtũũra tũrongoretio tũhe thayũ. We watũheire thayũ na gĩkeno, nĩwe twatĩĩa, nĩwe twanenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. We nĩwe twanenehia kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩa wahotwo. Rĩrĩa twagũkaĩra wĩ Ngai wĩiguaga, ũgatũninĩra mĩnyamaro itũ, ũgatũtũmĩra araika aku Mwathani magatuĩka a gũtũteithia, magatuĩka a gũtũteithũra kuma iterenge-inĩ cia mũtegi, kuma mĩnyamaro-inĩ ya shaitani. Ũgatwambararia ũgatũtuga Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thengi tondũ wa Thaburi 34 atĩ Mwathani nĩ ndĩgathaga rĩĩtwa rĩaku Jehova o hingo ciothe, nĩ ndĩkumagia rĩĩtwa rĩaku Jehova o hingo ciothe. Ona aya maranjĩndorera Mwathani, ndagũthaitha tu reke ũtuĩke tu hinya wao, ũtuĩke thayũ wao, ũtuĩke gĩkeno kĩao, nĩgetha ona maugage ta Daudi atĩ nĩ ndĩgathaga tu rĩĩtwa rĩaku Ngai. Twĩtĩkĩrie tu tũgũthathaie, twĩtĩkĩrie tu tũgũthathaie, twĩtĩkĩrie tu tũkũgathe. We ũtũũraga muoyo warĩ kuo na woyo ũrĩ kuo, na nĩ ũgũtũũra tene na tene. Nĩ twagũthathaia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai we
na nducenjagia Ngai uria turaga tene na tene muthamaki uri tha uguo niguo twagwita Jehova munene wa ita gutire bara ikuremaga gutiri undu kuremaga ni tondu we wi Ngai ni twaguthathaia rucini rwa umuthi na miaraho ino Ngai kiamukire ugoci wa ritwa riaku ni tondu ri mwega wi Ngai muthingu wi Ngai wiguaga na ugacokia ni twagutia ni twakunenehia Ngai amukire ugoci wa ritwa riaku we uturaga muoyo riri waku gutire mundu ungiigananio naguo we mwene mathaa na mahinda we wagayanirie muthenya na utuku ati nigetha mwathani utuku gukagia mweri ukarira andu aku Ngai ndume gathenga muthenya gukagia riua andu aku mwathani makarirwo ni utheri ndume gathenga kugwa we nduri ndugu na nduma nduri ndugu na kuria kwiuru anduma gituthare twaguthaitha tikurukirie hinya waku tikurukirie thayo waku tugiguthathaia rucini rwa umuthi ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakunenehia we mutura muoyo we wombire irima iria nene muno makiria ona iria nini nowe no ciaku mikuru iria miriku muno Ngai we ni wo miui ni twaguthathaia we waraganagia mikuru iria miriku muno we wambararĩtie igũrũ rĩa ngai ciothe niwe twathathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩ mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ tũĩ wĩ Ngai wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ tũĩ wĩ Ngai wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ tũĩ wĩ Ngai wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndĩragũthathaiya wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũkũĩ wĩ Ngai wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wendo ombirwo we warĩ okuo riri waku ndũgayanaga njĩra ciaku ciĩ hitho-inĩ ũgũragĩria o arĩa wendete nĩ tondũ wĩ Ngai wewe Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũkũĩ wĩ Ngai wewe Ngai mũnene
ungita betoko wewe ngai munene ma nagotire ngai ungita betora konene ya wewe ngai munene ma nagotire ngai ungita wewe ngai munene ma nagotire ngai ungita betora godadaya wewe ngai munene ma nagotire ngai ungita wewe ngai munene ma nagotire ngai ungita noguo niguo tukuya ati wewe ngai utacenjagia we niwe warĩ kuo niwe wĩ kuo na niwe ũgũtũũra tene tene tha ciaku itirĩ mĩhaka tha ciaku itirĩ gĩthimi mũtũũra muoyo we ngai mũtũũra muoyo ũtacenjagia kwanagia na ngai ingĩ cianeamũra cikainamĩrĩrwo nĩ andũ no itirĩ ciamateithia nĩ tondũ we tu nowe ngai onacio cikwĩhokaga we ciokaga hinya wao ume kũrĩ we na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twatua itua rĩa gũkũrongoria we tu ngai we ũtũteithagia we ũteithio witũ we mũnene wa ita gũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia gũtarĩ hĩndĩ ngai ũgarũrũkaga we ngai mahinda mothe we mwĩhokeku mahinda mothe noguo nĩguo tũĩ nĩ tũgũtaũkĩtwo we ngai nĩ twakũnenehia ngai nĩ twagũthathaiya nĩ twakũnenehia o mũthingu we wĩ ngai mũhama we wa ma ngai we wa ma we wa ma ngai we wa ma we wa ma ngai we wa ma
mutuginire ritwa riaku muthamakinire ritwa riaku we Ngai mutugina munene iguru ria maundu mothe Ngai iguru na thene shikoi nikiwaragia shika inaina nitwagote na twagothathaia mwathani we kigongona githeru kia matu-ini we niwe turatia tondu wotugi waku tondu wonene waku itiga niwe Ngai tungititwo maritwa mahana atia tiga ni tha ciaku Ngai tungihana atia umuthi tiga ni urendo rwaku rwingi tungihana atia umuthi tungitagwo atia ni twaguthathaia Ngai we uturaga midi na midi we utashenjagia we ikarire giti-ini giaku kia unene niwe twathathaia miaraho ino Ngai ni twagutia
nitwakunenehia tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai ũtaũku waku nĩ mũnene Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩigananio nawe igũrũ na thĩ nĩcikũĩ Ngai waragia macikainaina ona ndaimono cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra hinya waku nĩ mũingĩ ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taguo hinya waku noyo ĩrĩ igũrũ nĩgũtũũra tene na tene igũrũ na thĩ nĩcikũĩ Ngai waragia macikainaina ona ndaimono cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taguo ngumo yaku noyo ĩrĩ igũrũ nĩgũtũũra tene na tene igũrũ na thĩ nĩcikũĩ Ngai waragia macikainaina ona ndaimono cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra hinya waku nĩ mũingĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taguo ngumo yaku noyo ĩrĩ igũrũ nĩgũtũũra tene na tene nĩngwĩhotha kwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩho tondũ tũrĩte no gũtũũra wĩ Ngai wĩ Ngai ndũngĩtorio nĩ ihuhũkanio cia thĩ ũtĩkĩte gũtĩka gũthera wĩ mũtheru no wenderirĩirie kuona nĩngwĩhotha kwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩho tondũ tũrĩte no gũtũũra wĩ Ngai wĩ Ngai ndũngĩtorio nĩ ihuhũkanio cia thĩ ũtĩkĩte gũtĩka ngumo yaku noyo ĩrĩ igũrũ wenda gũtwarana nawe kuma wandĩhĩra ria jesomũtharabainĩ Kalvari ndagĩire na hinya ngĩmwerũ itangĩonire kuma ndũire gũtherana kuo ngĩgĩthera na ngĩgĩa riri mũingĩ oma ũtuĩkĩte gĩkeno gĩakwa kwenda gũtwarana nawe nĩngwĩhotha kwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩho tondũ tũrĩte no gũtũũra wĩ Ngai wĩ Ngai ndũngĩtorio nĩ ihuhũkanio cia thĩ ũtĩkĩte gũtĩka
Uthera we mutheru no wenderire ile kuona mifango yothe ya shaitani Ngai uhurunja gukuhurunja rongore-ini gukagĩa ithima Shama ema yoire moyo Idware tage agiane No shambore ora gora Goroshita ne ikonyateire Wendo gotwara na nawe Ningwihoda kweoda na mamokoine makuna doreo Tondu tulite nogotora Wengai Getolio yukanio Shele utikitio we mutheru wenderire yakuna Uthera we mutheru no wenderire yakuna Uthera we mutheru no wenderire yakuna Uthera we mutheru no wenderire ile kuona Uthera we mutheru no wenderire ile kuona Uthera we mutheru no wenderire ile kuona Koigua Uthera we mutheru kwenda gotwarana nawe Uthera we mutheru kwenda unyitĩra guoko Uthera we mutheru twarana na niĩ Mwathani
nengukena ukangoro na woka nengukena ukangoro na woka nengukena ukangoro yako uka undathime. Muruthi wa Juda we mutheru muno ukocerere ngoro-inĩ citũ ũkatũhe gũthathaia ũcerere maũndũ maitũ ũkocerere bamĩrĩ citũ cerera mĩtũrĩre itũ Ngai cerera ũtungata witũ cerera mawĩra maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Woka nĩtũgũkena woka nĩtũgũgũthathaia woka ngoro citũ nĩikũgĩa na rĩrĩ woka ngoro citũ nĩikũgĩa na gĩkeno. Waingĩra thĩinĩ witũ Ngai nĩgũtharagia mwaka ũrĩa wa tene wake mwaka mwerũ mwaka wa gũgũthathaia naguo mwaka wa gũgũkenia mwaka wa gũgũtũrĩra ũkawĩingĩre ngoro-inĩ cia athuri aya na atumia a kĩgongona kĩa ũthingu ũkokenia ngoro ciao ũkawambararia ngoro ciao nĩ tondũ nĩ ũtũraga muoyo we kĩgongona kĩa ma. Nĩwe ndathathaia Ngai ngĩgũthaitha tu na ngĩgũkaĩra nĩ tondũ nĩ wĩiguaga na ũgacokia ũkawĩingĩre ngoro-inĩ cia andũ aya ũkawĩingĩre kũrĩ ngoro-inĩ cia eroreri aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ wagĩte hinya Ngai mũhe hinya ũyũ wagĩte gĩkeno we mũheani wa gĩkeno mũhe. Ingĩra ngoro-inĩ yake ũhehenje mwaka ũcio wa tene ũmwake mwaka mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Acio matarĩ na riri Ngai mahe riri acio matarĩ na gĩkeno Ngai mahe gĩkeno acio matarĩ na gĩa kũrĩa Ngai mahe gĩa kũrĩa. We ũtharũragia mwaka wa tene ũgaka mwerũ ndagũthaitha ndagũkaĩra Ngai we ũtũraga tene na tene we riri waku ũtarĩ wa kũgayanwo nĩ mũndũ. Ingĩra ngoro-inĩ ciao waingĩra ngoro-inĩ ciao nĩ ũkũmacenjeria mũtũrĩre ingĩra ngoro-inĩ ciao nĩ ũgũcenjia maũndũ mao nĩ tondũ mũrutĩre waku wa wĩra Ngai gũtirĩ ũngĩ ũtaũkwo gũtirĩ ũngĩ ũmenya. Wĩgocithagia kwĩrio na gũtarĩ gwĩ thayũ na gũtarĩ wĩgocithagia gwĩ bũthi na gũtarĩ wĩgocithagia gwĩ gĩkeno na gũtarĩ wĩ Ngai. Ingĩra ngoro-inĩ cia andũ aya Ngai mũtumia ũtarĩ na gĩkeno Ngai mũhe gĩkeno twagũthaitha mũthuri ũtarĩ na gĩkeno tũmũhe gĩkeno tondũ wĩ Ngai. Mwanake na mũirĩtu ũtarĩ na thayũ ngoro yake Ngai mũhe thayũ ya Jehova Shalom. Ngoro inamĩte ngoro Mwathani maũndũ marĩa anagerera we mũheani thayũ ndagũthaitha ũmũinamũre ngoro mũinamũrĩre ngoro yake Ngai tondũ nĩ wĩiguaga tu we wonete kwagĩrĩire Mwathani mũndũ agerere ruo nĩgetha wĩgocithie. Tũngĩmenya atĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ o tiga wĩgocithirie na ũhũthũ wa mĩĩrĩ ĩno Ngai. Kũngĩmenyekanirie atĩ wĩ muoyo tiga wĩikũrũkirie mwaki ũgĩcina igongona. Kũngĩmenyekanirie atĩ wĩ Ngai ũheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tiga watũmire Elijah werũ-inĩ. Kũngĩmenyekanirie atĩ Ngai ũtũũranaga hamwe na ithuĩ o tiga ũtware Isiraeli werũ-inĩ. Thengio nĩ werũ ũyũ tũkinyĩtie thĩinĩ waguo. Thengio nĩ mathĩna macio tũgereire thengio nĩ mathĩna macio mũherereri aragerera. Tũrĩ gũkumagĩria ũũru-inĩ na wega-inĩ tũrĩ gũthathayagĩria wega-inĩ na ũũru-inĩ na gatagatĩ-inĩ ka mathĩna macio Ngai ũgatuĩka Ngai mũtwĩoneri Ngai mũthengia wa ruo Ngai mũthemba ũrĩa mwega. We ũhumbaga mũthĩni ũkamũthambia karĩa na kanyua we ũmweheragĩria ruo ũkamwakĩra nyũmba akahana kĩndũ kĩega. Arĩa wehutĩria Ngai matitũraga ũndũ ũmwe ti therũ wĩ Ngai.
aria maragirikane mirimu Jehova Rafa ndamaniana na korewe yodikageria mushaya wa ngoro cianyu ndikiria mushaya wa ngoro yakwa ni tondu wa ndoya arwaru kuri mana twirorera me thibitari-ini makomete itanda-ini kuri mana twirorera Ngai me itanda-ini cia mĩciĩ yao kuri mana twirorera Mwathani mahinyiririkite muno ni mirimu muhonania homa ngithe tiwe wekirire ndungata yaku Ayubu ironda ugituma agerereruo ugituma anyaririke nigetha tu wigocithie na aya ndaguthaitha wigocithie na ngoro ciao wigocithie na ciĩga ciao wigocithie na mĩĩrĩ yao nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega Ngai mũthemba mwega ndagũthathaiya njũngĩhũmbaga ũthĩni kongoyo kamuhumba wega akarĩa na kanyua kamwakĩra nyũmba mũgũnda kagĩa ciĩko ciaku mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega gũtwĩrĩtie ũgacama wega wendibei mũthemba mwega ciĩko ciaku mũthemba mwega nĩma wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega wĩ ndibei ĩrĩa ĩcamaga wega ndũngĩigananio nawe nĩ twagũthathaiya Ngai njũngĩhũmbaga riri waku wĩgathakara kamuhumba riri kamwakĩra nyũmba mũgũnda kagĩa ciĩko ciaku mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega gũtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega gũtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega gũtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega titherũ wĩ Ngai mũthemba mwega ũrutaga mũthĩni rũa-inĩ ũrutaga mũndũ ũtarĩ thayũ ũtarĩ gĩkeno
rũi-inĩ rwake, ũkamwoya na igũrũ, ũkamũtuga na riri waku, ũkamũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũkamũthakaria, ũkamũthakaria. Ngai reke rwĩmbo rũrũ rũtuĩke igai ritũ kwanjia mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. We mũthakaria wa mahinda, mũthakaria wa mĩtũrĩre, mũthakaria wa matukũ, niwe twathathaia tu Ngai. Nĩ ũthakaririe mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakaririe mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩ ũthakaririe mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakaririe mũtũrĩre wakwa Ngai. Reke rwĩmbo rũrũ rũtuĩke igai rĩa o mũndũ Mwathani ũrathikĩrĩria na ũranjindorera, atĩ Mwathani ũmũthakaririe mũtũrĩre wake, ũtuĩke igai rĩake, ũtuĩke Ngai wake akiumagara na akĩhũndũka. Mũthakaririe mũciĩ wake, mũthakaririe mũtũrĩre wake, mũthakaririe mũtũrĩre wa ciana ciake, mũthakaririe rũciaro rwake. Thakaria ũtungata wako, thakaria Ngai ũtungata wako, thakaria kĩgongona gĩaku, thakariria andũ aya Mwathani mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ ũthakaririe mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakaririe mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩ ũthakaririe mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakaririe mũtũrĩre wakwa Ngai. Oguo ũthakaririe, oguo ũthakaririe andũ aya aku Ngai, thakariria arĩa matarĩ na hinya, thakariria arĩa matarĩ na mwĩhoko, mathakaririe mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ watha nyingĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tareke tũigue Thaburi 34 gũikũrũka hau kĩanda hanini, tũgũkinyĩtie kamũhari ka mũgwanja. Inyanya ĩkauga atĩrĩrĩ, ĩcamai muone atĩ Jehova nĩ mwega, na gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũraheire harĩ we. Ĩtigagĩrei Jehova inyuĩ andũ ake atheru, thima arĩa amwĩtigĩri matirĩ kĩndũ magaga. Mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ thĩnangaga ĩgakĩhũta, no arĩa marongoragia Jehova matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga. Ũkai rĩu, ũkai ariũ akwa, mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga. Nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo, akenda gũkĩingĩha kana gũkĩingĩhia matukũ, eyonagĩre maũndũ mega? Kĩu nĩ kĩũria. Atĩrĩrĩ, kĩrigagĩrĩriei rũrĩmĩ rwaku, kana kĩrigagĩrĩria rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru. Giragia mĩromo yaku ndĩkanakĩarie ũrongo. Ũkai ariũ akwa, mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga. Nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova, na nĩgetha Ngai agũthakarĩrie mũtũrĩre, nĩgetha Ngai agũthakarĩrie mũtũrĩre, ĩtĩkĩra tũkũmwĩtigĩra na ũhingie mawatho make, na ũtaũkwo nĩ ũrĩa ekwenda. Ũthikĩrĩrie wĩigue ũrĩa Ngai ekuga igũrũ rĩaku, na nĩgetha agũthakarĩrie mũtũrĩre. Nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa
wakwa Ngai nĩ ũthakareirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakareirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakareirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakareirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakareirie mũtũrĩre wakwa Ngai wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wĩ mũnene makĩria ya ũrĩa njũĩ wĩ mothe igũrũ wa mothe mũndokeria mĩhũmũ merũ o kĩroko mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru mũrĩithia wa muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru wĩ makĩria morĩa ndanatarĩrio Ngai wĩ makĩria wa morĩa twanatarĩrio wĩ makĩria morĩa twanerwo wĩ makĩria morĩa twanainĩrwo wĩ makĩria morĩa twanaganĩrwo Ngai nĩ twagũthathaiya Jehova ũrĩ wa ma wĩ Ngai mũthingu wĩ makĩria morĩa twanerwo ũhoro waku acio matiarĩ na ũtaũku mũnene ũrĩa Ngai ũtariĩ onaguo mũrutĩre waku wa wĩra gũtirĩ ũngĩũmenya wĩgocithagia mahinda marĩ mothe Ngai twagũgũthathaiya twakũnenehia tu twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũkaru waku nĩ tondũ wa ũnene waku kĩambĩrĩria gitũ nĩwe gĩtagatĩ gitũ nĩwe mũthia witũ nĩwe no ngĩgũtaũkwo no ũcio Ngai ũngĩtaũkwo nĩ ũrĩa ũtariĩ ndagũthathaiya ũrĩa gũikara njĩra-inĩ ciaku ũcio nĩwe wĩguũragĩria o ũrĩa ũkwenda ũcio gũgũtaũkwo ũcio gũikara njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩwe wĩguũragĩria Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũthathaiya nĩ ndagũtĩĩa tiga warĩ mwena wa kũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yaku ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe nĩ mũndũ igũrũ ya maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa
gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ ya maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania yurĩte
Isaia 40 muraini wa kanana ekuga atiriri, eni nyeki yumaga na mahua magaiteka, no riri mugambo wa Ngai witu uturaga mindi na mindi. Leu tafarira ya Jambo Radio haha origi. Twi mitambo-ini ya Jambo Radio Network na twi thiini wa urutani-ini wa Ngai. Ihinda riri tuhetwo ni Mwathani, ihinda riri tuhetwo ni Ngai, na Ngai witu ari hamwe na ithui maundu-ini mothe. Ni uyu uri urairio gika, ni uyu uri ubangite gwika undu utaringanite na Ngai. Haha turiumaga nja wa mihirigo tukaingira bururi wa Amerika kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai thiini wa mutambo wa Jambo Radio Network bururi-ini wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarurukite, meciria ma Ngai maikarite mario meciria ma Ngai. Ngai ni arenda uhingie mathani make 10 ni tondu hakuhi kugira kanitha wake. Ngai ni arenda uigue mugambo wake no wathikire ni tondu hakuhi kugira kanitha wake. We niwe utuitwo hekalu ya Ngai, na hekalu ya Ngai niyo kanitha. Muthenya waku mathino ndui ikara wihariirie tondu ndwitura muoyo, tondu ndwitura thino. Ona wakinya miaka igana no ukamiuma, no ni wega miume thiini wa Mwathani na uikare wihariirie. Wehere ohinga-ini, wehere maheni-ini, wehere wara-ini, wehere waganu-ini wa mithemba yothe, na wehere uhoro-ini waku na mathani 10 ma Ngai, tondu macio nimo moinitwo muno na makanyararwo muno na makagararwo muno. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu wona cihanda thaa 9 cia miaraho o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Haturaga
hatekaine mekiandanyi hiawamba owenewe niwe kuhotaga mothe wikarite twanyiha tere we no hotaga mothe maria mundu athiangiremo we no hotaga nikio ni twaguthathaiya na twakunenehia muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thengiũ Mwathani tondu wathikiriria aya na eroreria mathi na mbere na gutwirorera Ngai uromeka wega na ora marathime ona tukiamba guikiria o hanini Ngai umeke wega thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni twahoya. Thengiũ muno mwiroreri ni tondu wa gwitikira gutwarana na nie ndaika icio turamba guikiria oro hanini tucokererie thie mwena uria wa Facebook Theophilus Church Theophilus TV waigira hau ugo ni gukora ndi live mwena ucio wecoka wigira mwena uria wa YouTube ucarie Theophilus TV ona kuo twi live mwena ucio na nje Ngai ni agutwika wega na ni aguturathima thina mbere na gutegera hau ugo na nje Ngai ni agugwika maundu mega ona maundu ma utigi ona maundu ma magegania thiini wa ritwa ria Jesu reko ni Karanja Omora reke twambe twikirie o hanini. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Nene waita niwende hokera nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto monene waita niwende hokera
kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria a kanitha mutheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handu hothe thĩ ya Roma nĩ marakuria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa monthly prayers tarĩki 6 mweri wa kenda. Kareke ciana citũ ihoe Ngai tũtarĩ twahoya, ndũkareke rũciaro rwitũ rũinamĩrĩre Ngai tũtarĩ twainamĩrĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Rekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũtharĩ ũgwati-inĩ ũyũ. Agũthathaiya mũno kĩgongona kĩama, agũthathaiya mũno mũthamaki ũrĩ tha, agũthathaiya mũno Ngai mwene hinya wothe, agũthathaiya mũno Roho Mũtheru, agũthathaiya rĩũrĩro ritũ. We mũnyiti ũgeni nĩ amu mahoya nĩ mo njĩra ĩrĩa nene kuona Ngai akĩruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũũraga muoyo na mbararia ya uge waku, wawaririe mĩaka mĩingĩ, ũtũirie ũrĩ muoyo, wario nĩ muoyo, ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndigithũkania na andũ a mĩnua ĩrĩ, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũũgĩ na warata wa Delaila. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya Ngai. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante, sema asante, Kũmũgoca na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo gĩtheru kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye, arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ, arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ matikoimĩre mathiĩ magĩre nguo ciao iria matigĩte. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku. Ona twakorwo tũkũrĩire mehia-inĩ, ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu-inĩ. Nĩ tarĩki 3 mweri wa kenda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nifuata mi hakika uwema na fadhili, sitanifuata mimi, nitakaa siku zote za maisha yangu. Kwa hakika uwe
siku zote za maisha, na kwa hakika uwema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha ya hakika uwema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Na kwa hakika wema nazo fadhili nicio cigũtũra cinũmĩrĩire matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa. Ngwenda tũigue tũkiugo kĩa Ngai kwa ndagĩka ĩmwe. Mwerekeri wakwa ekũnjĩrĩte thi harĩa ũguo, na noho ngũteng'era ihenya mũno nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ mega. Thank you. Tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, Thaburi na 18, Thaburi 18 kwambĩrĩria kamũhari kaya mbere, tũikũrũke hau kĩandania nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ĩkauga atĩrĩrĩ, Thaburi 18 kamũhari o hau ka mbere, reke tũigue ũrĩa Ngai arenda kwaria na ithuĩ rũciũ kana mĩaraho ya ũmũthĩ. Atĩ nĩ ngwendete mũno we Jehova, o we hinya wakwa. Jehova rĩ, niwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, ona nowe mũhatũri. Niwe Mũrungu wakwa, nĩ ndũmba yakwa ya ihiga, ĩrĩa ndahagĩra, ningĩ ngo yakwa, ona ruo rũhĩa rũrĩa rũhonokagia, ona nowe rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo handũ harĩa na igũrũ. Mwathani arogocwo. Daudi nĩ endete Ngai na njĩra nene mũno mũno makĩria. Daudi endete Ngai agathũra ũthamaki wake, na agĩkinya handũ akĩigua wendo ũcio nĩ wakĩra mũno kwĩigĩra, na akĩandĩka Thaburi akiuga, Ngai nĩ ngwendete mũno we Jehova. Nũcio ũngiumbũra na kanua gake, nũcio ũngĩthũra ũtonga wake, athũre mbeca cia, athũre ũthamaki, athũre maũndũ make mothe, ere Ngai, Ngai nĩ ngwendete mũno we Jehova. Matukũ nĩ maingĩ ithuĩ twĩ ta Kristiano, ithuĩ twĩ ta arũmĩrĩri a kiugo na ũhoro ũrĩa wa ma, tũriganagĩrwo atĩ tiga nĩ wendo wa kĩambĩrĩria, tiga nĩ wendo wa kĩambĩrĩria, ona ũmũthĩ ũyũ to date tũtingĩũĩkaine. No Ngai atwendire na wendo wa magegania. Niĩ karanja ũmũthĩ ingĩrwo ndute kahĩ karĩa gakwa gatuĩke igongona, kana bishop okĩanjĩre, karanja ndĩrenda ũndutĩre kahĩ karĩa gakwa gatuĩke igongona, ndigakonage. Ngwĩciria no tũkorwo tũrũĩte na bishop na njĩra nene mũno, tũtingĩiguana nake rĩngĩ, ona no gũthama, ona ndingĩenda gũikara itũũra rĩrĩ, ona ndingĩenda gũkona thimũ yake akĩhũrĩra, ona ndingĩkenda kuona ka message gake. Na toniĩ onawe we mũthikĩrĩria na mwĩroreri, ũngĩkaigua ng'ania ona mũthuri waku ũcio wendete mũno, kana mũtumia ũcio waku wendete mũno, angĩkinya handũ akwĩre, na rĩu nyina wa ng'ania nĩ tũkwenda tuoe kahĩ gaka gaitũ tũkaruta igongona, kathi kahũrwo
athie ku maundu maria mothe Kristo ekirwo hau hangiko he mwisho wa kihiko kiu tondu gutire mundu ungihota wendo uria Ngai onanirie iguru ritu na nake Daudi ona wendo uria ri ni makiria more ingitaukwo ni makiria more ingiciria auga ni ngwendete muno we Jehova o we hinya wakwa andu ingi marathi gwetha mahinya magathi kuinamira mihianano angi magathi kuinamirira ngai cia Dagoni na cia Baali magathi gwetha arogi na aragori no tathikiriria ngwire Daudi akiuga ni ngwendete muno we Jehova o we hinya wakwa o we hinya wakwa mahinya macio arathi gwetha no makahinda ngai ucio niwe warahuraga ngomi ngai ucio niwe uyarogi niwe maheaga hinya ngai ucio niwe uheaga shaitani hinya mwini wa rubugire ndamuingatire ta mundu Mwathani arogocwo kugwo tiga guthi gutengerera karamaziro cio hau hanyu aca tiga gutengerera the diviners acio hau hanyu acio itura rianyu acio kirima kiu kia hau hanyu hakuhi tengerera ngai ta Daudi arauga atiriri ni ngwendete muno we Jehova o we hinya wakwa agathia kauga agithina mbere kauga Jehova ri niwe rwaro rwakwa rwaihiga ndĩreciragia ũhoro wa rwa ihiga na ndĩracoka ndĩreciria ũhoro wa mũtambũrũko wa maĩ kana itomboya mũndũ angĩrũgama itomboya igũrũ kĩrĩa ekaga anjagia gũikũrũka na thĩ kugwo handũ hau arũgama itomboya-inĩ ti handũ henyitĩrĩire ti handũ hena hinya ti handũ ona kana kangĩrũgama kaigĩrĩirwo no Daudi nĩ tondũ wa wendo ũrĩa arĩ naguo wa Jesu wa Ngai akiuga we niwe Jehova ri niwe rwaro rwakwa rwa ihiga Mwathani arogocwo agacoka kauga nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya ona nowe mũhatũri mũhatũri Ngai wakwa nĩguo ndagũtua mũhatũri Ngai wakwa wanahatũra Daudi agĩkira kĩona maũndũ macio mangĩ mothe andũ aitũ matingĩhatũra ũtonga wakwa ndũngĩhatũra unene wakwa ndũngĩhatũra ũthamaki wakwa ndũngĩhatũra akiuga na nowe kĩhingo gĩakwa kĩa hinya ona nowe mũhatũri agĩcoka akiuga niwe Mũrungu wakwa nĩ ndũmba yakwa ya ihiga ĩrĩa ndahagĩra ningĩ ngo yakwa ndeciria ũhoro wa mũthamaki hingo ciothe nĩ akoragwo mbara-inĩ mũthamaki maita maingĩ nĩ arũaga mbara na arũaga mbara cia bũrũri akarũa mbara cia matũũra akarũa mbara cia ateti arĩa angĩ nĩ tondũ niwe wĩigĩtwo hau mũthamaki niwe ahetwo the mantle ya bũrũri ũcio ya itũũra rĩu Mwathani arogocwo no Daudi ona mũthamaki auga we niwe ndũmba yakwa ya ihiga ĩrĩa ndahagĩra ningĩ ngo yakwa ona nowe rũhĩa rũrĩa rũhonokagia ona nowe rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo handũ haraya na igũrũ rĩangĩro kũrĩ maandĩko maugaga mũthiringo ũrĩa mũrũmu Mwathani arogocwo handũ mũndũ arorĩra nĩ tondũ tu wa kũmenya gũtaũkwo nĩ rwendo kana nĩ wendo wa Ngai igũrũ rĩaku verse 3 kauga ngayagĩra Jehova o ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa kũrĩ muga atĩ biacara yakwa nĩ ya kũrũgama agathi gwetha tũmĩtĩ
agathi gwetha tumiti nigetha biashara yake ndikaiywo, nigetha biashara yake ithereme inenehe. Riu ndiagire kuona macio mothe ati ngayagira Jehova ocio agirwo ni kugocagwo. Wagoca mihianano ni gukunina gukunina, wagoca ngai cio gocaga no gacinamirira ni gukunina cigukunina. Ni tondu niki ngayagira Jehova ocio wagirirwo tu ni kugocagwo, ngakihonokio ari thu ciakwa. Tikuona biashara yaku ni arugama, kaira ngai. Tikuona maundu maku ni makinya mwisho, family yaku ni yakinya mwisho, kaira ngai, kaira ngai. Ruo rwaku rutigana unene wa ngai, ruo rwaku rutigana unene wa ngai, utauku wa ngai iguru riaku. Tathikiriria murata wakwa ngwire, ndenda kuingira nginya nyoni andu aria twikuria mwena wa YouTube, niguthi ngimutamburaga thiini wa ritwa ria Jesu, ati nderigiceirio ni migeto ya gikuo. Verse 4, nderigiceirio ni migeto ya gikuo, nayo miihuro ya wanangi ikandwada. Migeto ya kwa ngoma niyo thiororeire, ngagwatwo ni mitogo ya gikuo. Tathikiriria Daudi arauga migeto ya kwa ngoma. Verse 5, niyo yethiororeire, ngagwatwo ni mitego ya gikuo. Ndina minyamaro iyo ngeitika gukaira Jehova, owe ngai wakwa ri ngamuririra. Mugambo wakwa we ni akiuiguire thiini wa hekalu yake, kurira gwakwa kuu ndaririire mbere yake gugikinya matu-ini make. Urabatara tu kaundu kanini na kugia na hitho ino thiini wa ruo ruu, thiini wa mitangiko iyo, thiini wa bara icio, thiini wa mitangiko iyo, thiini wa wagi ucio, kaira ngai. Daudi arauga ono hetwo macegera, ono hetwo agathiurukirio na mikwa, kiria kire ni gukaira ngai, ngamuririra. Mugambo wakwa we ni akiuiguire. Urabatara tu gukaira ngai na kumuririra, ni egukuigua, ni tondu ni ngai watha, ni tondu ni ngai munene, ni tondu ni ngai mutugi. Thiini wa ritwa ria Jesu, kurira gwakwa kuu ndaririire mbere yake gukinya matu-ini make. Ngai gutire dustbini ya guikia mahoya maria theru, mahoyo hoyaga wi guku thi, ti wira wa tuhu urutaga. Ihoya riu thaithaga ngai nario ti tuhu, gukaya kuu ukayagira ngai ti tuhu. Maandiko mauga Daudi ngai akimuthikiriria, gukaya gwake, kurira gwake kuaririire mbere yake gukinya matu-ini make. Tathikiriria nigetha turikiririe. Hindi yo thi igikirika kwerera, o igitetemaga gwata itina ciayo, kana itina cia kirima cia irima ikienyenya, o ikiereraga ni tondu we niakanirwo ni marakara. Hagikiambata ndogo yumite maniuru-ini make, mwaki naguo ugikininana o kiumaga kanua-ini gake, o nginyaguo ukaririmbuka makara. Agicuhiriria matu, agikihuruka thi, agiikuruka thi, na thi ya makinya make no nduma hari. Agithia akuitwo ni kerubi agakirera, eni agigicuhuka na mathagu ma ruhuho. Ngwenda gukumenyithia kaundu kanini tu karia ngwenda utauko muthenya wa umuthi.
ati Ngai arabatara tu ngoro ikumirania nake. Mundu kuhingura kanua gake na uma ationeruo-ini ona menyamaro-ini akera Ngai, Ngai ni ngwendete muno we Jehova. Na kamwira ciugo ta ici Daudi aririe eruo-ini mathina-ini aiguite kinyite mwisho. No mwisho wa Daudi, kiriro kia Daudi kiari kiambiriria kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio muno mundu gwitwo Evangelist Waithira wa Njora. God bless you. Lucy Matheri, God bless you. Royce Mwihaki Damayo, hallelujah, amen. Lucy Mick ona wewe ikuo. Mundu gwitwo Kate Wanji, Sara Wanja onaenda kuona. God bless you thiini wa ritwa ria Jesu. Otiga kwenda Ngai, enda Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na indo ciaku. Daudi ena hinya wa kwirwirira gwi thu ciake, ari na hinya no akaira ritwa ria Jehova. Jehova ni wega ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku. Tuteithie gukwenda, gukwihoka, gukwirigirira, gukuiguaga ni tondu wi mwega. Ni twaguthathaia tu ni tondu wa tha ciaku no nene waku. We uturaga tena tene, niwe twagoca, niwe twaririra thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuteithie tu gukwenda, gugutaukwo, gugutua hinya witu, gugutua gikeno gitu na thayo witu, na maundu maitu ni mekwagirira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Bara gucokia ngatho muno muno makiria ni tondu waku we watwirorera ndaika icio nini Ngai atuhe twathathaia twetana na iguru ona twaigua kiugo giake. Ngucokerie ngatho na njokerie producers akwa ngatho, Ibra na mundu gwitwo Sara, ngatho nyingi muno ni gutuma umemerekio cio uthie na mbere na njira njega. Njokerie ndungata Ngai Bishop John Githiri ona ndungata Ngai Bishop Rachel Wakuria ngatho cia mwanya ni gutwitikiria kana ni kunjitikiria ngoro ithenya-ini riri thiini wa tabarira ya Dia-ini Idiku ria kwani Karanja wa Mora. Ngai akurathime na gwike wega tugicemania ha muthenya wa rucio mathaini ota macio tuthathaie Ngai na tugoce na tuigue kiugo giake o ta uria we ekwenda. God bless you. Gia na miaraho miega. Isaia 40 muraini wa kanana ekuga atiriri, eni nyeki yumaga na mahua magaiteka, no riri mugambo wa Ngai witu uturaga mindi na mindi. Leu tafarira ya Jambo Radio haha o ringi twi mitambo-ini ya Jambo Radio Network na twi thiini wa urutani-ini wa Ngai. Ihinda riri tuhetwo ni Mwathani, ihinda riri tuhetwo ni Ngai
na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũyũ ũrĩa ũrairio gĩka, nĩ ũyũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka ũndũ ũtaringanĩte na Ngai. Haha tũriumaga nja wa mĩhĩrĩgo tũkaingĩra bũrũri wa Amerika kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai thĩinĩ wa mũtambo wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarũrũkĩte, meciria ma Ngai maikarĩte marĩo meciria ma Ngai. Ngai nĩ arenda ũhingie maathani make 10 nĩ tondũ hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. Ngai nĩ arenda ũigue mũgambo wake no wathĩkĩre nĩ tondũ hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. We nĩwe ũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, na hekarũ ya Ngai nĩyo kanitha. Mũthenya waku thĩ ĩno ndũĩ, ikara wĩharĩirie tondũ ndwĩtũra muoyo, tondũ ndwĩtũra thĩ ĩno. Ona wakinya mĩaka igana no ũkamiuma, no nĩ wega ũmiume wĩ thĩinĩ wa Mwathani na ũikare wĩharĩirie, wehere ũhinga-inĩ, wehere maheni-inĩ, wehere wara-inĩ, wehere waganu-inĩ wa mĩthemba yothe, na wehere ũhoro-inĩ wa kuuna maathani 10 ma Ngai, tondũ macio nĩmo moinĩtwo mũno na makanyararwo mũno na makagararwo mũno. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ wona cihanda thaa 9 cia mĩaraho o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.